Arĩ bũrũri-inĩ wa Amerika, mũnini wa president egũcemania na atongoria a ũgitĩri Pentagon, kũrĩa mekwarĩrĩria ciĩgiĩ mbara ya kũhũrana na ũtoi bũrũri-inĩ wa Kenya na mabũrũri-inĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. Thutha ũcio egũkorwo na mweke wa kwarĩrĩria gĩikaro kĩa athomi a mathomo ma tene mwena wa Arizona, Washington DC. Thutha wa kũrĩkia icera rĩake Amerika, egũcera mũciĩ wa London, Ngeretha, kũrĩa egũcemania na atongoria a thirikari ya bũrũri ũcio, na thutha ũcio kũgĩa na mũcemanio na a Kenya arĩa maikaraga ituri-inĩ itiganĩte cia Ngeretha. Ngeretha nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa IEBC ĩtĩkĩrĩtie a Kenya arĩa maikaraga kuo meyandĩkithie ta aikia a kura nĩguo makanyita itemi gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana, ona gũtuĩka makahota gũikia kura cia gĩturwa gĩa president tu. Rĩrĩ mũnini wa president arathiĩ na mbere na icera rĩake, mũigi kĩgĩna wa kĩama kĩa UDA Omingo Magara nĩ umĩte kĩama-inĩ kĩa UDA akiuga ndarona ta kĩroto gĩake gĩa ũteti gĩgũkinyanĩrio nĩ UDA. For a long time, I have harbored an ambition to be the Kisii County Governor through the UDA party, where I was also the National Treasurer. There have since been developments that render my candidature through UDA party impossible. Augĩte ũmwe wa maũndũ marĩa matũmĩte atue itua rĩa gũthama UDA nĩ atĩ ndarona ta gũgakorwo na ithurano cia wamũrani cia gĩturwa kĩa gavana kaunti-inĩ ya Gĩthii, tondũ kũrĩ na mũndũ mwamũre nĩ ũtongoria wa UDA, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ wa kĩmenyano. I therefore immediately resign as a party member and as a treasurer. I continue talking to other political players with a view to finding political suitors that align with my vision for Kenya and that will respect the ethos of inclusivity by crafting a future that weaves a fabric that appreciates every Kenyan's dream and aspirations. Kũringana na IEBC, ithurano cia wamũrani igatabanio mweri wa kana, na mwĩhoko wa arĩa marĩ na mĩto ya kũhotana ithurano-inĩ ici nĩ atĩ nĩ igakorwo irĩ cia ũma na waragania.